Muingi uyu uria yumiritie munini na munene kunyita ugeni atongoria a thirikari gatagati kangi mehaririirie kwiturura thina uria umagumire kwa ihinda inene wa uhaguku wa ugitiri na wici wa mahiu. Thina uyu makiuga utwikite muigua uimbiirie mahira. Muingi uyu urainukirie o kieha thutha wa munini wa kamishina wa Nyahururu Moses Muroki kwanirira ati mucemanio ucio ni watira. Sasa tulikuwa tumeitwa hapa mkutano ambayo ni mkutano ilikuwa wa RC. Jonji Natembea ambaye alikuwa kuje aongee na nyinyi, na sasa ile ujumbe ambayo amenipatia saa hizi ni kwamba imesidikana na hataweza kuhudhuria hii mkutano. Maromiririe ng'aragu mbura nene na heho mari na mwihoko ati ageni ao no megukinya, no muthia kimenyithia kia munini wa kamishina kiramagithia hinya. Andu aria maroka matiroka ati kaundu kahuthu, maroka makarigiceria kambe iria tuhetwo ya thigari, makahingiriria thigari, na riu niria turaiguire our regional commissioner ni aroka, ni turakenire muno. Ndue tutikuhoyaga migunda, ndue tutikuhoyaga kindu kingi tiga thayo ture, ni tukwendaga regional commissioner oke aigue uria twanera aria giothe mokite haha guku gwitu Laikipia West. Tuturite tuhuritwo ta mboco, tukoragwo, atimia aitũ makanyitwo kia hinya, mahiũ maitũ magathie, na umuthi tugwetereire ati nirio thirikari itumanite kiriro gitu gikuiguo na twirwo ati riu mundu athia kome no hinge na ithegei, twirwo riu tuinuke tondu atongoria ni maikara na kuria. No ona gukiri uguo ni mataririe mathina maria makoretwo makimagumira mahinda kwa mahinda, na riu marenda mucemanio ungi utabanio na ihenya, guku makienda minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i ekinye na kumataurira kigacua kia uria mangiuma thina-ini uyu. Wono twende next week moke nigetha tuhote kumahe mathina maitu. Ni kuri maundu ma uici, ni kuri maundu ma njohi, ni kuri maundu maingi marekeka guku. Ithuĩ tutigotura tugaga undu utuko na muthenya. Andu amokeririe utuko magithura thirikari, andu amatikomaga na nio mathurire thirikari. Niguo katiguo twauga Natembea ero next week moke na Matiang'i. MCA wa wadi ya Githiga Peter Thomi, Murunai wa Ormoran George Karoiro o hamwe na Irene Wacuka ni macakaite ni mucemanio ucio gutira, na oho kuga mathina maria mari na muingi wa gicigo giki no nginyagia mamurikwo keri na kihonia kionekane. Marauga ciiko cia wici wa mahiũ ni mathinitie na kumatua ahoi airio thengia ya kĩo kĩao. Thengia wa gweterera kwa mathaa macio mothe na mucemanio kwaga kuhanika, muingi wa gicigo giki uri ona matanya ati muthenya umwe no rikinya na matemanie mateta mao kuri wabici iria ciagiriire na nigiguo maheo thayo uria manyotagira. Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Matuĩku Ng'arua kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.